no ngere ko ngone ke uraga na njoi niriku tondu we twanagithio na guku magikoragwo uri wakora aza ukoraga ekirirwo kauga totike wekirirwo nginya agigakunda tu gukunda kwenyewe karaikara hau nginya ukarigo kai arenda gwika atia nako we hindi wa gutwarire kundu wetia mucuba uroko gaithirirwo ngirathi wothe mundu ucio agathie na cuba ukarigwo ati guku kai andu kaijo yanjigire atia iraiganira cuba ngirathi imwe ngirathi na ikunda ria kuremo ukinyaga 3 quarter ikunda rimwe atari arakunda ukanywa igiri kana ora gutwarire ukanywa cigara igiri indo enda arakunda ndabu ciake ndari arakunda ndabu ciake unyuite cigana igiri haria arithie gukundira uguo ri we wi yakau yakana na ndu thugumite maita macio uthugumite maita mana ndu wathi kuu ringi ria mbere ora muria ochiru muziko wapi ararigwo mungire kwaria ki ni kunyora ko horo ukaguthuka na no uranyua aye ana gukwira akurire mwalikane heka biashara kare wakwira ungorehana ngorahana yes wakimura kwaria na in person yes akwira ngorahana tandu hau tukuhota kwaria wega we wagithi kwanja acoka akora riu by the way orio kunywa kiwaigo kunywa mucuba mwene oka muhinguri oka ukuite oguo we muhingure we wika tu urarigwo ka ukumendagia njohi atena kuria kungiciukaga cigiri cia mbere tondu ya mbere we ugatia iyo ti njohi ya gukiria ciukaga cigiri arigwo atiri na agakua ati na giture niguo hakiri ciaku irakuria handu hanyiti oguo na arakua na giture njohi imwe handu ture gukua njohi igiri guthie na iguru no kaihingure na gikirathi ao gakahingura agaitirira yes wakiuga karuko ni kwera tita bypass uko mundu ni arekirwo njohi mundu ahinguragirwo kana utindaga uguo ugika moko iguru ugeziria ndi agutigithia guitirira yakinya ngirathi nuthu nigetha gutigire njohi yaku hau iria icuba neno ingirathi yes ukona yothe yaiganira ukambia kurutiriri kai guku njoya kacuba cia guku cie nini iraiganira ngirathi na tondu rangimera meri uria umerameragia ri ora ndere arakunda ngirathi mane makunda matio mana we ni matatu na tondu we na kihuyu ri iragutiga na kihuyu guku nderu-ini we uraga mukeragia na gitoka toga kind of person is this is a kratonous person safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi nigetwo Mam Simon nina nigetwo Katatuke Homoka ja remoretago from the media she got my access from the media agioro akairetu kau ngere uka imagine ezi nuetago love at first sight ka usiwali first sight ka usiwali brand kana ni mundu ona matiambite kuonana itondo naigwa mundu bathi-ini ri ni ahurirwo nao ni ahurirwo yes ni muhiki uyu bathi-ini na magikiarangia na ikimwira riu ati ni amwendete na mbura ikimuria waruta namba ciakwa kwa kimwira we tiga maundu maingĩ it is from the media wanyita riu haruka kuria ruĩ-ini ri ni wakigwa nginya machambiki uria mekumweterera agicoka agicaina kindu gitagwo autobiography citagwo autobiography kana biography citagwo ndui ti mundu ni usainire mundu ige ndu wakiririkana itijo icio agigicaina nginya guoko ukiganda akimageithia cirunanga ngimwira no riu ngeithi ti njuru no tinathinia keveni ni uraria muno na mwacemania mundu muthenya ucio kaithi no yacenjirie atia dunia ilibadilika wacemania na mundu by the first time na ni akbiria gukwira unyihanyihie kanua na ni aragwatha ni uraria muno na thaicio kwanza riu gutuika tu niwetikira mucemania na that was a stranger but you see these are things that we have seen mani maundu by the way ona ni ngoretwo ndimonete by the way ugakoraga ati mwacemania na mundu especially nyumba-ini ici cia ikeno irabu nikuo mwacemania akoraga ati riu ugakoraga ati he your friend
nwanyita your friend rĩ nĩ egwĩtanĩte githĩ tiguo nĩ egwĩtanĩte ndungata na etana rĩ ũrĩa onangĩ ũgwĩtĩtwo aiga ndegũka ewika rĩngĩ nĩ ihinda rĩa mbere Ranyita. Yes. Maybe it is the first meeting. Maracemania na ũrĩa. Na koguo ũrĩa kona atiriri. Ndigũthiĩ ndĩ wika. Na akiagetana. Na akamwĩra ndĩreta lakini but I'm coming with my friend. Yes. No problem. It's okay. No problem. Yes. Amwambia akuje. Yes. And they come. Yes. Ranyita. Rĩu mũndũ mũkĩrĩ o harĩa rĩ. Na mwena mwĩtani rĩ tuona githe matiangĩrandi na we mwĩtani nĩ mũrata waku yes wanyita mwĩtani nĩ mũrata waku wagĩikara hau rĩ arĩa magĩkĩaria we nĩ ũgwĩkirĩra ũyũ aca no mũkwaria na ithuĩ twambie kũmũhoya kĩrĩa materoko ma communication numbers nĩ ũndũ wa ma communication yes mwakĩambĩrĩria gwĩka atĩa kwaria gũtereta ningĩ ta social place exactly yes na tondũ wanyua ciugo itikoragwo na kĩrĩa rĩ itikoragwo na mĩhingo rĩ nĩ ũrakira nake eka ũndũ enako rĩu na nĩ ũrakĩmuona rĩ nĩ ũkĩambia ũkĩmwĩra ũrĩa ũrona e mũthaka looking beautiful and in fact that dress let me tell you inakutoa vizuri sana inakuhug vipoa yes very beautiful hata kwaje ukambia kumwĩra atĩrĩrĩ it is making me jealous yes venye hiyo dress imekuhug inani make me feel jealous thitiguo ati imekuhug ni wale muhagite kaisio kile ciugo njega atia we ndũĩ maũndũ maya we nguo imekuhug venye hiyo dress imekuhug yes I am telling you it's making me feel jealous envious ndio ukiona rĩu nake rĩu na rwĩmbo naruo tondũ ragĩka atĩ no rũracika kĩrĩa mũrakinywa nakĩo no kĩroka nginya nawe nĩ ũgeire mayũ mamĩtĩrie ndĩrĩrĩ ĩno rĩu haha naho maũndũ maya nĩ maũndũ merũ tiguo na nĩ ũrakĩenda gũgĩtiga mbica njega ngumo na mbica njega unajitoa muhanga kugwetha kujitoa muhanga ana uti andũ maretwo ndio kwaja mũraria baithe nginya mũkagambania hĩ nĩ mũmenyanire na mwacenjania nginya namba nginya mwambĩrie kũrania ma profession exactly rĩu ningĩ nake DJ kũrĩa nake rĩ nĩ ma love song nake DJ nĩ ta rĩ nĩ ta mararia wega na caitani magaikaro maka exchange messages tondũ nyĩmbo iria nacio iroka nĩ iria cio yes wakĩra mũndũ tiguo kwaya mũndũ ukamumagaria gwathi haria kiria itagwo dance floor mukambĩrie kũbĩrĩrĩkania hau ũguo tũrĩmbo na githĩ ũkĩona na nĩ gũkinya ikinya na beat sawa gacoka rĩu ningĩ mũgacoka mũgaikara thĩ yes thĩna ũkaga atĩrĩrĩ kĩndũ mathaa ma thaa ithano rĩ nĩ hacokaga rĩngĩ na rĩngĩ mathaa-inĩ ta macio rĩ nĩ harĩ mbũrĩri nacio icomokaga andũ menyaga kũrĩa icomokaga mũwaire nacio agaciuma ngothoni agaciuma ngakũ wanyita we mũndũ we njega we ikaradi yes na nĩ makũĩ wanyita kwe man Simon aje macoka moko magaikara rĩu hau melo iraingĩha iraiyũra ĩndi rĩmwe andũ nana rĩu nĩ moka rĩu nĩ makĩrĩa tũmetaga nĩ ma old school yes andũ a tene nĩ maikangĩtie tũmĩaka na rĩu nĩ wagĩa na nganya nĩ mũwaine o ũndũ mũtiwaine mwangĩambĩrĩria story no amenya attention nĩ ambĩrĩria kwehera kũrĩ ũrĩa rĩu na nĩ mginya nĩ mũkũ dancĩte tondũ aya rĩu nao nĩ arata aku kona nyitanĩri ũũ kwani umeboeka kama ni nini kuma WhatsApp ama ni kulewa kameshika kuma ukona ya thimu ayete tegithi tigwetia tegithi niwe arandĩkĩra akwĩra keithi ti njũru nyihanyihie kĩbeni rĩu naya moka naya moka andũ aya nao maratinda mekwa mũthenya ũcio ũngĩ watũtigira gũkwe nĩ ng'ano ndakorire thimũ ndũnanjora ndũnahũrĩra kũnjũria ngũkwĩraga atĩa
Ugakĩoya thimũ ũgakĩrora message Ukona na ihenya ukamwandĩkĩra I'm really sorry pole but these are my friends I'm really sorry kuma hau rĩu ũgekũnja ũkambĩrĩria gũcokia attention no ndũtigwo gwĩtuĩte tondũ rĩu nĩ arata nĩ mbũrĩri arata aku ũgacokia attention harĩa yes. That's how soldiers are killed in the in the battlefield. In the battlefield. That's how they die. You become weak on both sides. Wabiria kwa command from your juniors. Yes. You die. Adwa command. No matter you die. Na wewe battlefield uri hala. No agũthĩtereke. Na no na by the way nĩ gũkora by the way wakora mũndũ ũcio na nĩ arakara piũ. Yes. Amekasirika by the way. No kaigua nĩ ambia kũruka ũyũ ũngĩ. Tuinuke. Tuitishie taxi. Taxi twende. Tũthiĩ. Nĩ arakarire. Yes. Tondũ nĩ hoka andũ angĩ. Attention nĩ atuĩka divided. Yes. Nĩ hoka rĩu andũ angĩ. No na ta mwaraimu mũno. Nĩ mwatonya na piũ rĩu. Yes. Andũ nĩ mũwaine. Mũraria ndeto cia ihinda rĩu rĩngĩ na rĩngĩ monanĩte. Exactly. Ukaigua by the nĩera ũcio ũngĩ. No kona othe mathiĩ. Magokĩra makoya tũbagi. Mũkararĩra. Mũkaingĩra hunger zone. Mũkaingĩra hunger zone. My friend zone. Nĩ akara. Tondũ aya angĩ nĩ arata rĩu maroka kũigua mũkĩaria ũrĩa muonanaga na kũrĩa muonanagia. Exactly. Na ndeto iria mwaragia rĩrĩa mũraria. Na tondũ ũkũrehetwo nake nĩ mũrata wa ũyũ rĩ. Na githĩ tiguo? Rĩu nake no nginya comply. Yes. Nĩ kũmwĩra kamwĩra acha twende tu by the way. Na the following day mwatuĩka nĩ mũkwarania na mũndũ ũcio. Nĩ ũkũigua kwĩra tũndũ. Akora atĩrĩ okay fine we si mbaya lakini hao ma friends zako by the way na wenye wana shout very jealous. Kwanza huyo dem ambaye alikuwa na nini ita watu adanya mwenye alikuwa na gap kwa meno huyo by the way kama tukariko yani alikuwa anaongea tu ati kwani nyinyi wao mnatembea na marafiki aina gani? Really? Atau itu aja mũndũ oka ndahota gũthima aku kuna as it is. Ati hawa mama by the hata nilishtuka tunatembeaga na mashosho, yani hao si mashosho. Hata hiyo club by the way mlikuwa mmetupeleka pale, mimi sijaenda huko na sitawahi tena. Hiyo sio club ya nini ya mtu wa hadhi yangu mimi. Kwani wewe mwenyewe na higo okire na kabagi ka makeup mbele na bagi ya makeup kana mokire na nduthi Ora gũtwanithia mokire na nduthi na nĩ gwĩkĩrĩte gĩkũbia. Agora hiyo club si club ya uko niko ashushu wa mathi Iwaragoira uko niko wa mathi. By the way, kama tutai ever meet again, I see your place. Not a place like me. I've never done anything below Kiambu Road. Na hiyo Kiambu Road ndio ile chini sana nimefanya, and I hate clubs ama stairs. Era kogia okorekera bato iguru ni lift konyite okorekera iguru ni lift ego ke gorofa ya kanana wena mwitire kundu athie nyitiriire mugogo mamu alitagira mugogo nigetha mbate ano acemania na mundu uraharuka nake ena mathani marirĩrwo nyama na ikombe cia thubu ukamba kumuhera ugu ndagakũhutithie tondu thani iyo ire nyama mairio guku ni muthenya wa mbere no munene ũraĩkĩrĩra macheo macio agĩũkongire na kabagi kena lipstick kana nyama ĩtagwo lip balm. Ndarĩ kĩndũ kĩngĩ ongire nakĩo? Ndarĩ kĩndũ kĩngĩ, no nĩambĩrĩrie kwĩkĩrĩra irathi. Gwĩkĩra irathi kana nĩambia gũgwatha? Nawe ũgathikĩrĩria. Nawe ũgathikĩrĩria tondũ from o kĩambĩrĩria o ta ũrĩa gwatariĩ no ta ũrĩa gwaikara ũgakorwo rĩu mũkanyitana mũrĩ erĩ
muri andu aya eri yes mukanyitana murata waku nawe mukanyitana yes turamwona bypass mukambiriria kwaga ta mĩeri 3 mucokaga mwahara tondu umwe motoro irabuize mwe at the bar next door Gilbert nĩ 4,600 wamenyerete kunywa 25 wamenyerete kunywa 25 na kuno igaga nginya stock goka kunywa rucio nĩ gwathwo arũme nĩ metĩkĩrire gwathwo proper reke ngwĩre yes arũme nĩ metĩkĩrire washati na nĩ the first time yes nĩ maita maigana nyonete nginya mũndũ akĩnyitwo guoko ũguo nake rwo arĩhe mbirũ mathiĩ maume mathiĩ ĩni yes maume kĩrabu kĩu tiga kĩrathi kĩu ĩno nĩthuĩ tũthuri twĩikarithĩtie hau kwĩrorera twĩroreire ũguo tikĩtio nake ũyũ tondũ no mũrata wanyu ũmwe-rĩ mũrona agĩthiĩ down rĩ no nginya ũmũkunye ũmwĩre atĩ athĩka thaa ici agora mune arora kane kwiruga kura ihi mathi Kilimani athi Kilimani ati atwara kauga gahe handu kathie bash ndio mukanye mukanye wa iji kenda na guku iguru kambatite gakambata ni mukanye uri ohana ukambatite ukambatie na ndio ogire gwathana that place by the way so smoky unaona aje ati nyama inachomwa pale sasa hiyo nikitoka hapa nitatoka nikinuka moshi kama ni mimi nilikuwa nachomwa nikanoka bakori atiriri okay fine ati this is a danger place huko hakuna wezi na dale orangia geyo hii place ata inakaaje sasa how do you settle here yes unaweza gaje na hapa sasa ndio unasema unashindaga ukiniambia utanipeleka nikule nyama kwa by the way ukakerate wewe usikuwa na wasiwasi ile nyama kwanza nimeweka choma sufuria ile ushakula choma sufuria wacha utaona ati choma what ni gani au kagadhabio mogo kanegerwo ngathiti ndo araikinyete guko atwarie kwa Michael Mukari choma sufuria akanegerwo ngathiti keure moko kora gacoka bagi-inĩ gakaruta wipes ciako kĩhura wega rĩu nyama ĩgoka yes rũbaũ-inĩ gakaruma pieces cigana igĩrĩ akora gatingĩhota kũrĩa nyama teo na hĩndĩ ĩyo nawe mwĩna arĩa mwĩnao mũramĩtindĩka ona nĩ mwamba gũkira finest I'm telling you mwĩthia tũtindĩka na reggae gospel reggae arĩkia rũu wa mũini ũcio oiga nothing but prayer na ũkĩambĩtie na andũ mekũinĩte rwĩmbo rwa Phylis Mbuthia cover song atũtindĩka wega mathaa-inĩ ma andũ rĩu tũkire no mũthĩ nĩ mandi nĩ mũndũ oragia kuma rũcinĩ nĩ mũndũ akĩũria kuma rũcinĩ no mandi no mandi tũthuri tũinũkaga tene mũno mandi kaingĩrire wabici kena chewing gum 11.5 akorwo ngĩharũkia igoti 10.5 yes ainũke kĩiga wega ndararũgama handũ aca mandi koragwo rĩ straight ndararũgama handũ straight home yes acoka akinya tondũ nĩ mũndũ ũkĩrĩ na tũnyamũ twake akinya rĩu nĩ gwathana ahiyĩrwo maĩ ma njungwa na nĩ kũhiha tici cia kũgũra acoke atinangĩrio iyembe rũkuona brendo kanyamũ gaka getagwo thoni meloni kau gaka kangĩ getagwo kiwi rũkuona icio ciothe igacoka igekĩrwo blender-inĩ ikagamba nyamũ igaikara wega agacoka rĩu akaiga msijaribu kunipatia tekĩra firica-inĩ igaikare hau ndagĩka 20 nĩ arĩ na nyamũ yake kĩrathi anyuaga nakĩo kĩna straw rĩu kau ũcoka ũkigua kwĩra atĩ kau kahũraga njohi yothe ya weekend
mahangover mothe na ku detoxify macohi ma weekend ati wira ucio arutaga bandi Yes. we nawe ri nawe mundu wake etagwo mundu wake mundu wa etagwo middle class. Yes. Yeah, the middle class. Yes. By the way ona athuri acio na munyure wao by the way ukoragwo wi thi muno athuri acio acio matakinyuaga ati aya angi middle class mendaga kuona ciuba na guku rungu athuri acio by the way ukoraga mundu ucio ri ona kiu kirahurwo ati anga ni kuruta ngandu na toxins na ndu thiini wa mwiri ri ona ukimakaga tondu ukoraga muthuri ucio by the way ni anyuaga ringi kahuiski gake no anyita no gakora ringi aranyua in tots toti ni guthimara ni we wiki mucie wiki ti mucie kirabu kirabu ni kuari kirabu cia bypass kirabu athi karodi urathi kilomita mokete weekend arari oja tarume ari angi wanyita arari oja tarume ari angi no kirabu iria thiaga riu ti icio na nyuta iza cio somewhere wanyita riu mundu ucio ri ni oikaina itenera riake koguo na hari athie kunyua ndetegie njohi na mucuba ni arekirirwo double akahura double cigana ithatu wanyita na hindi yo double icio ithatu ri acinina na mathaa matatu koguo o double ni ithaa wanyita we mathaa matatu wenda gukorwo nyuite Tascarite 15 agaragia toti double ithatu mathaa matatu na hindi yo ni erite ndereba inuke Ekuinukia arainuka ritho we na nio njohi arathie kuhura riu mandi ni arathie kuhura mandi anyira mathanduku meri we wira waku ni kwira andu ndunamenya uria urakinyire ti kwaja nie ndiramaka muno andu ndirakinyire thika ndu ndirona raini icio ikoragwo icoretwo ciothe ri ndironire ihana tura yangu niona ngukirire ndamba kurora nja parking kana ngari iyo ndona raini icio ihana tura ati andu irathie ikanyitane barabara igathira kwaga kihariro wambire kurora parking uroreka ngari ati urarigwo urakinyire ati kihariro we mundu ekwira atiriri Rego mundu ucio anyua ndapo ithatu icio nicio ciatuma umuthi ati inuka tene direct umuthi ainuka tene we ona ni urenungira thaa ici ukaigua thigino urathigina njohi we nungira amekundite no nyuite mai muthenya mugima watinda ukinyua mai unyuite ibu igiri unyuite andu marakuona wabici ndurauma dispenser-ini we hau ukinyua mai tondu we nawe mwiri waku kuma Friday nginya ira riu gwi Sunday atira niguo utananyua muno uranyuire white cup 10 tondu uraroka wira ira ndiranyua muno no muthi ni mandi ndiraroka wira ndiraroka wira tondu waumira uguo ndiraumĩrie na kinyatha na kiria ri na tupeni ri tondu na githie church umirogo mathaa-ini mathaa mũgwanja ũrecia ũthiĩ handũ nĩgetha ũnyue gathubu tũgĩthambagĩrio ngari harĩa ũraikarire thĩ ũguo ri ikũmi Saturday naguo ri Saturday ndwanyuire mũno ona ndwanyuaga njohi nditũ wanyuaga ĩno ĩtagwo kĩrĩa ngiriri ĩtagwo atĩa raiti nĩyo wanyuaga ũkĩnyua 29 ndwanyuire mũno atĩ ona thĩna wokire tondũ we mũndũ ũkĩra kiuga atĩ tũchiese aka nĩ ũndũ for friendship ũkĩnyua macoti ũkĩnyua 29 ĩrĩo tekauga ndirĩ ũndũ gagwĩkaga Friday mũgĩikũrũkia magilbase Friday tondũ kupiga sherehe nĩ mũramenya Saturday gũtirĩ kũndũ warokaga gũtirĩ kũndũ warokaga rĩu nĩwe ũcio mũthiũrũrũko ũcio wa njohi ĩyo rĩ ũhũthĩrĩte ngiri 22 ũrĩa gĩtonga CEO rĩ na aranyuaga kũndũ kwega kũhoreru rĩ ndambo icio ciothe aracirĩire ciringi ngiri 4 we nawe watinda ũkigua gũtahĩka ndũnarĩ aranjindwo nanyua cai rũcinĩ na nĩũraigua na hwainĩ ndũngĩrĩa nĩ ũrĩa ũraigua ũhũrĩkĩte emancipate yourself from mental slavery. No one can free your mind except you. It's a redemption song. You redeem yourself.
kuma nginya wabici acibia kandu makuonaga ũgĩthigina kuma rũcinĩ thaa igĩrĩ ũrathigina rũcinĩ ũrathigina kĩroko no thigino yothe ĩranunga njohi ũtiri ũkĩregeria tai ndũngĩhota kweheria ũkombo-inĩ ũcio yes ũweheria ũkombo-inĩ ũcio ũsave mbia na ũikare healthy exactly yes na rĩu hwaĩ-inĩ ndũrĩ kĩndũ ona ndũkũrĩa Urenda guthii ukomete urenda guthii ukomete ati tondu weekend ni urateire toro mwingi muno urathii no guthii toro nima yes ona mumirania na CEO we agithii kunywa mai kiria juice cia ku detoxify toti ithatu double ithatu we wathii toro no nyire mutungi mugima wa wabici wa andå moka kutaia mai dispenser wa matingikora unyue mutungi mugima emancipate yourself. Rĩu maũndũ mangĩ ma ajabu na ndũkũrĩa wega aca rĩu rũciũ nĩguo ũkageria rĩu kũrĩa tũmatumbĩ rũcinĩ ũrĩa mũtumia ũkana gũkũruĩra tũmatumbĩ ũrĩa rĩu tũmatumbĩ hau na kĩrĩa igĩrĩ cia mũgate slice igĩrĩ cia mũgate rũciũ naguo ũgakorwo ũrĩ mũndũ wĩ sawa Wednesday tondũ Wednesday rĩ uga nĩ ladies night he handũ mũgeraga atĩ nĩ mũkona kĩama nĩ ladies night ũkanyua ndũnyuaga mũno nyuaga inyanya ũkainũka tondũ rũciũ ũraroka tene 5 ũkoragwo nja we ũkoragwo nja ũraroka tene nginya kũrĩa ũraikara nĩ kũraihu biũ na kũrĩa ũrutagĩra wĩra rĩu ũkorwo mũndũ wĩna thĩna mũru mũno Thursday ningĩ ũgakorwo wĩ sawa ndũrĩ na ũru Thursday Friday ningĩ rĩ ũkambia sherehe kuma hau ũtwĩraga no atigire njohi tũgakũria how Oiga, mine is a bigger problem. What happened, my friend? I noticed that I was becoming an addict. You see, I started becoming epileptic. Yeah. Nĩndagũire gwakwa maita merĩ na ngĩruta mũhũyũ gathitima athiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ngĩrondaga gũtiga njohi nĩ ngũkua ndĩna ndawa cia mĩaka 6 nĩnya nĩkiuma cia ndaga kũnyua mĩaka 6 kwaga utaratibu no nginya ũkorwo na utaratibu mũthuri wa nyamũ ĩno tondũ nyamũ ĩno waigua ĩkĩrwo nĩ njohi rĩ na waigua aithĩramu makĩambia gũtwĩrwo na twatua gwĩka magongona maitũ twĩkage na juici rĩ me kaũndũ monete mũringĩrĩra andũ mararinga cereti wa itherũ mũndũ aroka wĩra-inĩ akĩnungaga njohi arathigina njohi na ngĩthiĩ kahinda ndũngĩrigwo no uma kũu tiga kĩera kĩa matukũ ma njohi ndũngĩrigwo ũrĩa kwenda andũ arĩa me mbia nĩ andũ arĩa me kahiũ wega itonga ti middle class ndonga ĩrĩkũ ũngĩona ĩkĩũraga na njohi nĩ ĩrĩkũ tondũ we twanagĩthiĩ ona gũkũ magĩkoragwo ũrĩ wakora aca ũkoraga ekĩrĩrwo kauga toti kau ekĩrĩrwo nginya gĩgakunda tu gũkunda kwenyewe karaikara hau nginya ũkarigwo kaĩ arenda gwĩka atĩa nako we hĩndĩ ya gũtwarire kũndũ wetia mũcuba ũroka ũgaitĩrĩrwo ngirathi wothe mũndũ ũcio agathiĩ na cuba ũkarigwo atĩ gũkũ kaĩ andũ kainjohi yanjihire atĩa ĩraiganĩra ngirathi ĩmwe na ikunda rĩaku rĩmwe ũkinyaga 3 quarter ikunda rĩmwe atarĩ arakunda ũkanyua igĩrĩ tũgũtwarire ũkanyua cigara igĩrĩ ĩno ndarĩ arakunda ndambũ ciake ndarĩ arakunda ndambũ ciake ũnyuĩte cigana igĩrĩ harĩa arĩthiĩ gũkundĩra ũguo rĩ we wĩ yakana na nĩ ũthugumĩte maita macio ũthugumĩte maita mana ndũrĩ wathiĩ kũu rĩngĩ rĩa mbere ũramũria ochiru muziko wapi ararigwo mũngire kwaria kĩ kũrĩ ũhoro ũkaguthũka na no ũranyua
no kwira akwirire mwalikane heka biashara kare wakwira ungorehana ngorahana yes wakimwira kwaria na in person yes akwira ngorahana tondu hau nitukuhota kwaria wega we wagithii kwanja wacoka akora riu by the way orio kunywa kiwaigo kunywa mucuba mwene oka muhinguri oka ukuite oguo we muhingure we wika tu urari guka gukumendagia njohi atena kuria kungiciukaga cigiri cia mbere tondu ya mbere we ugatia iyo ti njohi ya gukiria ciukaga cigiri atiri na agakua atä na gä nä guo hakiri ciaku irakuria handå hanyite å guo agakua na gä ture njohi ä mwe handå ture gå kua njohi igä rä gå thiä na igå rå no kaä hingå re na gä kirathi agoka akahingå ra agaitä rä ra akiuga karä gå kå nä kwera tita må ndå ahingå ragä rwo kana å tindaga å guo å gä ka moko igå rå å geciria nä agå tigithia gå itä rä ra yakinya ngirathi nuthi nä getha gå tigä re njohi yaku hau ä rä a ä cuba neno ä ngirathi å kona yothe yaiganä ra gå kambia kå ruga atä rä rä gacuba cia gå kå ciä nini iraiganä ngirathi na tondå rangä merameria å rä a å merameragia rä ona ndä rä arakunda ngirathi ä mwe nä makunda matio mana we nä matatå na tondå wä na kä hå yå rä ä ragå tigana kä hå gå kå nderu-inä wä uraga må keragia na gä toga kind of person is this is a kratonous person ucoke ume hau mwakä rä kia kwaria å kä rä sawa nä weinå kä ra nake nä ainå ka athiä kå rä a matunda athiä kå nyua juici ya matunda hehu na no igua nä matunda marä kå we wakinya må ciä rä nyina agathagwo agakå ria kana ndä å kå rä a ngima å kaiga ndå kå rä a å gä å kä ra å gongä ra na må twe å raigua tarä tho ciä kå u thä inä kamä tä ratemå roria kana kwä na må ndå na nginya irä tu awä ra kana kwä na må ndå na painkiller eni ä ndä o wä tiarä ndå rä kä ndå tangä nyua nginya ndawa ciake cia bamä rä ndå rä o raigua ndå rä o raigua angä korwo nä kå horeria må twe waigua tarä tho pacå mä tä nä yo ärarengwo acokaririkana nä gå thiä å rathiä wä ra no nä å rathiä wä ra wä rä ndä ona å gä cemania na tå taga tå u twao rä nä å kå meria nä å kå meria twä rä nä tå gå thiä gå gå teithä ria mbere må nä kwenda agä na utaratibu å gä na utaratibu ti horo wa gå ikara må ndå å tarä na må bango njohi 29 må ndå å mwe tå raikarä te au kuma thaa kenda natumira baitha inyanya yagera ndorire thimå ndarora thanie ndona haia nä inyanya nä kenda ĩrathiĩ nä ho njugä ire nyinå ke baitha ä yo na andå au baitha nä tå rakundangire ndärakä reire 9,800 tå rakundangire waikarire thä kä rabu mathaa 12 a whole day tå raingä ria au thaa 8 na nyumire hau ä gä thiä kenda iwe wä rorete kenda mbå rä a kwenda akerora ni vizuri kujijua na kujua ya kwamba må tå rä re å tondagä ke o wä hau tiakå overdo å ikaraga gwä twä raga atä wikendi no mbaetheni ona ä makä tie må no ni kwanja wikendi ona ndingenda maå ndå macio maå ndå marä ndekire wikendi ndingenda ngameka rä ngä karia må rå karä kä å rekire gaitangä itanga mbia å rä a gwä tagwo gå itanga tondå niä baithe nä wona friday ngä tonya kä rabu friday by the way itaingä rä te kä rabu mpesa yakwa yarä na ngiri 52 na tiga mbeca icio tiga nyina wa ndångå ndä ratå mä ire ngiri 4 cia ngasi ai nä ndä ramaka tondå ndä rarigwo nä kä ona ndarä hire ndarigwo nä kä ndarä ratinda ngä ro nginya kahe må ndå ngä ruta mbeca ciakwa thimå-inä atoete no ndä rakororire ndä rona kä rabu kä a mbere hau arä a twaingä friday ho henya ä wikarä ndarä hire ngiri 18 Saturday